Mawatho meru sekti-ini ya kahũa kuma kũrĩ minista wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya mathiĩte na mbere na gũtũngia ũregani gũkĩrĩkana maya kũregenyũra sekta ya kahũa na kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Akĩaria gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Kĩrĩnyaga mwena wa Kĩmĩca mũcemanio-inĩ na arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩorĩtie maabitha thirikari kwaga gũthundũra mawatho mangĩhinyĩrĩria sekta ya kahũa na gũtuĩka mũrigo harĩ mũrĩmi. No njũrie andũ arĩa tũrutaĩra nao mbunge mothe mekinyio gũkũ nĩ ũndũ mĩrango gĩti-inĩ thingũre meyonere maũndũ marĩa mathiaga nĩkethwo tũgĩthiĩ gũ-contribute tũgĩthondeka mawatho tarĩ twĩna coffee bill ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩdiscuss tũmĩrore tũkamĩrora na maana tũtigakorwo tũgwĩkĩra mawatho mamwe mangĩkripũ development ici. Gĩtarĩ augĩte ta mbunge nĩmeharĩirie gũthũrima mĩtaratara ya mawatho ĩrarĩhwo mbunge-inĩ ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa mbere ya mahĩtũkĩtie, gũkũ akĩũria thirikari gũcerera arĩmi na kũngania mawoni. No nyende gwĩta minista wa Girigaca wa cooperative na PS yao moke gũkũ meyonere matwaro round nĩgetha rĩmwe tũkĩmake decisions ona ithuĩ tũkĩmake mawatho. Na no njũrie kinya andũ arĩa tũrutaĩra nao fellow colleague MPs no ndĩmorie macere gũkũ, even the Coffee Caucus group ĩrĩa tũkoragwo nayo parliament no nyende tũke gũkũ nĩgetha whenever we are legislating tũkĩbanga mawatho tũkĩthondeka mawatho tũkabanga mawatho from point of information. Ihinda-inĩ rĩu Gacoki nĩateteire thothaitĩ cia kahũa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga akiuga nĩikoretwo igĩtungatĩra arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire na gũkorwo na waragania harĩ mbeca cia arĩmi. The kind of money especially in 1 year that has passed through this facility is to the excess of 4 billion, almost equivalent to the money that comes from national government to run the entire of Kĩrĩnyaga County. So it's a facility that we would like even the government to support. Mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri a thothaitĩ matongoretio nĩ Felix Mũrĩithi Mwai nĩmorĩtie thirikari kũnyita thothaitĩ cia kahũa na matige gũthundũra mawatho mangĩhinyĩrĩria arĩmi. Koguo no tũrie thirikari tũgĩkinya makinya macio na kũu mbere twĩciria tũngĩteithia mũrĩmi na kũhanda kahũa karĩa gekuo kerũ barata iria njerũ na nĩko karahota kũruta kahũa karĩa kaingĩ. Gĩthĩi gĩkĩ gĩa kahũa gĩa Kĩrĩnyaga gĩkoretwo gĩgĩthĩa na kwendia kahũa ga thothaitĩ cia Kĩrĩnyaga na mwaka-inĩ ũyũ arĩmi nĩmonete birioni 4. Na tũrathondekete kiro nyingĩ mũno the last 1 year to the tune of tũkĩaria ũhoro wa mbeca ndero nĩ about 4 billion. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.